Tabarĩra ya wathire ku umuthi mwena wa Gatei Gatondo ya Rugongo kaunti-inĩ ya Kiambu. Mutumia uyu uronekana naikangitie matuko hamwe na nyumba yake magetha umwe wao mwana wake. Guku gwetagwo Ngigĩ-inĩ na mukite guku ni undu wa gucaria Rafaeli tondu ni nduraga ndire na ndamona riu ni ndiraigua ati riu ni nginyitwo ni mwico wake tondu ni nduraga hoyaga na ndie ndamona riu ni wake ati asaki no wathire ku ugutwo Kibe Simon Kibe amucaria amwone oke tondu raru no rire wa kaikuni ne tandatu kubadio na nago ndumucaragia na ndieta ndoya mena mwihoko munene ati mundu wao anirirwo tabarĩra-inĩ ya wathire ku ni kuonekana tondu kahinda gathiangu herete kwanirirwo na kuonekana oro mwena uyu marito makwa njitagwo Maria Mwanjiru kuma tura ria kari wa Murera ni ni wokire gwa thera mwana na akioneka no gwagithirio uria gwathire Ngai ndarutagwo mahitia thengiu ngakena muno ni tondu mundu uri okundanagia tumai ni agakundio uguo ni ndakena ni tondu wa gwitika mbu ya andu aya ni aratakwa muno na hindi ya turarire nawe ndiraigua ni wetikira guka ni ndiracokirie ngatho ni tondu mutumia ni murata wakwa. Ndirataririo ati mwanake uyu urite ari mundu agacirite muturire-ini wake no ni gwakinyire hindi maundu make makiambia kuhingicana nagia na mutumia akigena mutumia wa mbere akimuthenia magitigana na nikikira secondary school riu thutha wa kurikia ni agikoretwo itarikite skuru akigena mutumia uki na mutumia ucio ni akoretwo menake na twana turia akoretwo natuo tutatu na ni macokire magikinya ihinda makiana ta ma separate tondu my brother ni anyuaga njohi na ni anyuaga thigara ni akinyaga handu rĩngĩ agakoro muharu akarigwo niki angioya rimwe ni endagia mbembe cia mutumia koguo itakuga uhoro wa mbembe muno ri tiguaga haro makoragwo nakuo muciĩ na mutumia na ciana no mutumia ni akinyire handu mbere sorry ni ndahitia mutumia ucio amuhikio uguo ti ni roho riku amunyitire wa wasiwasi agituika ni gukoma toro miaka ya iri atewira arutaga uguo mutumia wake ni undu wahi gukoro ndarekereirio ciana na mbembe ciake ni arataia akihana ni tuge ni agithie na kuma athie tugitugoru na my brother agicoka agituika no aguthie Thika athie Thika he mutumia marutaga ira nake wamuheaga ira gutua nyeki mutumia ucio nake ni undu wa kwaga kumuriha my brother urbaru ira thiaga nawe mutumia ucio gwetha nyeki ni amiendirie na amiendia mutumia ucio aigire ni akumuraga na akimucina na maguta ma tawa tugithie riu niki agitoro ni mayaniko mwaka wa 2000 kwari 2006 nigetha acoke niki akome thibitari na ayo rutha ni okire kumucie tugikara nake no mwaka wa 2007 mweri 5 aima guku athie Thika ndacokire twecirie no ka mena mayaniko tondu mayaniko na kikaraga Thika hindi iyo no kuma hindi mweri 5 nginya umuthi tutire tuona my brother orire atia ekura atiriri
niĩ okire gũkũ rũcinĩ akĩndokera tondũ gwake nĩ nyũmba ĩrĩa ĩharĩ kuo mwena ũrĩa, akĩndokera rũcinĩ ngĩmũkagũra irio na akĩrĩa na akĩnjĩra atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndathiĩ na ndigũcoka. Ngĩmũria wathiĩ kũ? Akĩnjĩra tiga kũnjũria no niĩ nĩ ndathiĩ, no niĩ nĩ ndarotire rĩmwe mũromo-inĩ akĩnjĩra atĩ aingĩre ngĩmwa akĩnjĩra atĩrĩrĩ niĩ ndacoka kũrĩa nyuma tondũ nĩ mwaregire kũnjaria. Akĩnjĩra ũguo nĩ mwaregire kũnjaria no ndacoka kũrĩa nyuma. Rĩu niĩ ngiuma rĩngĩaga mũndũ no ndarĩ kĩroto-inĩ. Rĩu nĩ ndĩkiugaga atĩrĩrĩ Rafaeli Ndung'u nĩ atũraga muoyo, angĩcario nĩ kiuge nĩ ekuoneka. Ona ndanjĩrire nĩ kũ, anjĩra nĩ egũthiĩ no kũnjĩra njĩre atĩ niĩ ndagũcoka. Nĩ mũrĩ mwaigua kuoneke handũ oro hothe? Na he mũndũ werigire gũtwĩra atĩ agĩtwara indo cia Rosemary atĩ ndiũ nĩ naku athire ngakĩona Ndung'u na gatagathe karathi mũgethe means iria mũgwetha nacio. Rĩu ithuĩ tũkĩana ta twaturura na twarigwo. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ithuĩ tũtũraga tũhoyaga na nĩ twetagĩrĩra kuona Ndung'u. Nĩ nyonaga Ndung'u meciria make nĩ arĩ na depression. Arora ũrĩa ambĩtie ena indo tondũ indo twendagia nduka 1987 ni mũndũ arĩ na ngiri ta 300 kana 400. Ithe ndakĩrĩ na mũndũ arĩ na mbeca nyingĩ mũno as we compare as today. Brazil rĩu ningĩ acoka ona rĩu mũtumia wake ndarĩ gũkũ ena kũrĩa na arĩ ona tumabatara twake ni ngona tarĩ ona depression yake mu affectaga. No Ndung'u arĩ mwega mũno tondũ Ndung'u ngĩamũheire ciringi 500 ena thĩna gũkombe, agĩkinya harĩa bara angĩacemania na mũndũ ũrenda ciringi 500 ndangĩaririkanire we egũkomba nĩ ũndũ wa thĩna wake no egũkũreme 500. So arĩ mũndũ mwega. Angĩkorwo ithuĩ twageririe gũkinyĩra mũndũ ũcio waigaga atĩ hĩndĩ amuonete handũ na akĩmũhe ciringi sijui kana igana rĩmwe tondũ nake hĩndĩ akomete thibitarĩ na kũrĩa mbere hĩndĩ aroragwo nĩ Ndung'u. Nowe akĩgĩa na roho mũru wa kwaga gũtumbũrĩra exactly the place ĩrĩkũ. Mũndũ ũcio nĩ ũrĩkũ? Mũndũ ũcio nĩ andiũ kana ekuo kana nĩ agĩkuire kana ekuo ndiũĩ tondũ niĩ ndathiĩ ndoreria njĩragwo nĩ athire. Rĩu niĩ ndigana ũhoro ũcio. Mũndũ nĩ ndarĩ na thĩna tondũ ũyũ nĩ tũhikĩtio nĩ kĩmwana na ikaraga gũkũ na igĩte we nĩ arĩũka. Nĩ mũndũ ũhana ũrĩa ũmwe na aiguo mũno nĩ njaci-inĩ ti mwerũ na ti mũirũ na hĩndĩ akoragwo na njuĩrĩ nene na nĩ athekaga mũno nĩ aragia mũno na nĩ endete gũkiraki ahana my brother Mwangi. No tũkene mũno na koguo nĩ tũrori mũndũ wothe arĩ tondũ bũrũri ũyũ nĩ mũnene turi kĩrĩa gĩothe angĩkorwo arĩ mũndũ ũngĩkorwo na mũndũ ũcio nĩ aikaraga rĩngĩ iria make kuma hĩndĩ akiuma gũkũ nĩ anata meciria na stress na koguo nĩ tondũ na koguo mũndũ ũngĩona mũndũ ta ũcio wĩte ndio mũndũ mwana witũ nĩ onekire ũkĩruta mũno ndĩrenda kuga ona nĩ nĩeka nĩ ũndũ wa gwĩtia na makĩria kũhoya Ngai. Andũ arĩa maikaraga metha-inĩ wa Ngai na matiganagĩria na kũrĩa kwĩhithaga Ngai nĩ onaga. Ũguo harĩa mwanake ũyũ arĩ Ngai no egũtuĩka wa kũmũgucia na atuĩke wa kumĩra na oneke nĩ tondũ wa thirĩ. Maranjĩra ndĩmetĩkĩrie maranĩrie nake kũhetũkĩra ceceni ĩno ya Inooro TV. Nĩ mũciĩ tondũ nĩ ndakwĩra na no wanjĩire nĩ wathiĩ ndũgũcoka na ngwetereire ũcoka mũciĩ tondũ nĩ ngwendete Rafaeli. Ũka nĩ tũteithuothe ona ciana cia nyũkwa no ikwendete
no tutũragatũragia atĩ tũngĩkuona umĩte na njĩra no tũkene harĩa ũrĩ Rafaeli ndagũthaitha ũke tondũ nĩ tũkwendete na ndwathire tũkũmenete ithuĩ tũtimenyaga nĩkĩ gĩatũmire ũthiĩ no tondũ nĩ wagĩthire no gĩthiĩ rĩ na ithuĩ tũtũraga tũrĩraga nĩwe na tũtirĩ twamenya atĩ ũkoragwo ĩbandĩ ĩrĩkũ na tondũ mũciĩ no kuo ũgacoka ingĩkũhoya tu andũ arĩa tũrona maragwetha ũcoke na mũciĩ mwaranĩrie mũcire tondũ nyũmba iria ciraga no ũtukũ na nĩgetha mũtũrĩre wanyu wagĩrĩre nginya mahinda marĩa magoka. Nĩ ũĩ my brother na nĩ ngwendete tũba nawe tunateithania ũkoretwo wĩ nja nĩ njiguaga njũrĩirwo nĩ kĩndũ tondũ tũngĩteithanagia nĩ ihoya rĩakwa nĩ atĩrĩrĩ ndũng'ũ okorwo nĩ ũraigua gĩikaro gĩkĩ tũrĩ kana ũguo ndĩraria rĩ ngoro yaku ndamĩhoera ĩcoke thĩ ĩtige gũkorwo ĩna mathĩna yũke no tigĩrĩire no korwo tũ igũrũ gũkĩra harĩa watũtigĩrĩire twatũtigĩte twagĩba cia mahiga nĩtwakire tũtigĩte maũndũ marĩa twĩnamo no Ngai nĩatũrathimĩte kĩu kĩragũthĩnia wĩna kũu gũkũ no kĩoneke Rafael ndũmamwetereiga tondũ yarũgo kaunti ya Kiambu njĩtagwo Simon Kibena ĩno nĩ tabarĩra ya wathire kũ na mendo atĩ na kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩa kũhanĩkĩire andũ anyu nĩ magwetereire na wendo mũingĩ mũno makĩenda ũcoke ngoro ciao cikene makĩria kuona matũire na maithori maingĩ mũno wathire kũ